Sky Cable TV Kenya, beyond the real. A very good and warm afternoon to you, my dear viewer. Today being the 5th of January, the year 2022, my biggest hope is that your day is faring on very well. And welcome to Sky Cable TV News Desk at 1 p.m. I am Wanjiku Njau. We start off with a very sad story from Thika. Police in Thika East Sub-County are investigating an alleged kidnapping incident of 4 children in Gatuanyaga area yesterday evening. The children, aged between 6 to 12 years, who later managed to escape today morning, were allegedly abducted while playing outside their residence around 2 p.m. before they were sprayed with a sleeping dose and bundled into a car. Tulikuwa tunaangalia maji. Saa wakakuja, walikuwanga wanne, moja akashuka. Kuna dawa ya kulala, wakatuspray, tukaanguka hapo, moja akatoka nje ndo watuchukue. Thaa ikumi kwa ripotwo ciana icio itirĩ kuo, andũ a Gatuanyaga othe na borithi nĩtũranyitanĩria ithuothe, tũrathiũrũrũka ũtukũ mũgima tũkĩmacaria. Huko kwa msituni wakatufungia kwa kinyumba kinaitwa kwa kanyumba kadogo kameandikwa choo, wakatufungia huko ndani, na hiyo haikuwa na dirisha, ilikuwa imepigiliwa na msimari. Tena tukasukuma hiyo mabati, afu kusukuma mimi nikainua, ndio sasa nikawarusha nje, tukapotelezeka kwa msitu, tukatoka huko tukakimbia hadi tukafika kwa barabara. Na mamenyire kiroko thaa ikumi na ĩmwe rĩrĩa mũirĩtu ũcio mũkũrũ wa mĩaka ikũmi na ĩmwe okĩrire, ona kũndũ ataramenya nĩ kũ, na ona ciana iria mararĩ nacio, rĩu aririkana hakiri cia mũcokia ũira. Amokĩririe othe mahota gũkĩra, na kana karĩa kanini ko karemirwo nĩ gũkĩra, mambie kũrũga ndirica-inĩ ĩyo, tondũ ndirica ĩyo ĩgwĩkĩrĩtwo kĩbati tu, rĩu no kũgũtha kagũthire ibati rĩu. Kagũtha ibati rĩu rĩ, at least mahota kuma na mahota gũtuĩkia gĩthaka gĩkĩ gĩothe. Tũraria na ũtukũ mũgima nja tũgetha ciana icio, irarĩ mwana, irarĩ ciana cia tũirĩtu twĩrĩ, mwana wa mũirĩtu wa mĩaka ikũmi na ĩrĩ, na ũngĩ wa mĩaka kenda, na tũhĩĩ twĩrĩ twa mĩaka mũgwanja na ĩtandatũ. Took me by surprise and shock, because if there was anything that could have happened even as at midnight, or even if the dogs were barking, because we have our security dogs, it could have come to my attention that there's something going on which is not normal. As far as I'm concerned, I'm very sorry and very proud that the kids who are found, may God bless the family, because bad things have been happening further down the neighborhood. And I pray that they investigate the matter in the right channel, because I don't see anyhow anybody can be put in a toilet that has no windows and supposed to be locked there for more than 12 hours. Asubuhi wakati tumeamkia kuita wazazi, wakatueleza kwamba watoto wamepatikana. Tukapata habari kwamba walichukuliwa na gari jana aina ya pickup wakiwa pale kwao nyumbani. Wakaenda wakafungiwa in one of the abandoned house within Makongeni area near Shell petrol station. Watoto wako salama, no injuries, hakuna mtoto ameguzwa, wako salama kabisa. Ile kitu ningepatia kueleza wananchi, kila mtu ajaribu kuchunga mtoto. Wao ni watoto wadogo, na kuachilia watoto mpaka masaa kama haya, unakuja kuripoti masaa kama hayo kwamba hujaona watoto ni makosa. Kila mtu achukue responsibility ya watoto. Uchunguzi tunafanya na ukweli wa mambo tutapata. Yeyote ambaye amehusika tutamchukulia hatua ya kisheria. A cloud of grief covered Lugaribi in Kakamega County after a woman set ablaze her house, leaving her life and those of her kids being lost in that fire, with claims that she was experiencing family feuds. Lewa kilichomfanya msichana huyo afanye kitendo kama hiki, kwa sababu hata kuamkia jana nilipata ameniwish Happy New Year. Tena akaniandikia tu vizuri Happy New Year mama. Nikamjibu. Sikujua kwamba alikuwa ananiaga. Angenipigia simu aniambia kama kuna jambo lolote nzito, labda tungerekebisha. Maana mimi nilikuwa nimepanga kurudi leo, na sasa imeenda tu hivyo. Nina huzuni, nina uchungu. Maneno ambayo nimekuwa nikiona kwa TV leo ni mimi, sijui nitaanzia wapi. Simu nikaambiwa nikuje nimuone bibi yake alikuwa ameasha moto kwa nyumba. So wakati tulikuja tukajaribu kuangalia nini chanzo ya moto, hatukujua, lakini nyumba ikawa imeshika moto kabisa na wakaungua wakiwa ndani. Bado hatujajua sababu kamili yenye ilifanya ifike hiyo kiwango ya nyumba kuchomeka. Kama kuna mtu angeweza kutuambia ukweli ni yeye mwenyewe, na sasa venye hayuko, tunabaki tu kufanya utafiti tujue sababu kamili yenye ilifanya nyumba ichomeke ni nini. Na aliteketea ndani yeye pamoja na watoto wake wawili, Chris na Wisdom. Hapo maaskari wamedai tu, lakini pia hawa hawana uhakika kamili. Bado pia sisi wenyewe kama familia bado tunajaribu kufanya uchunguzi tujue ilifika kiwango gani ndio haya maneno yote yakatendeka. Moto inawaka kwa nyumba ya Tom na mama na watoto wako ndani. So tulikimbia, nikaleta generator hapa, tukapiga maji ili tupoeshe nini hiyo moto. Ndio wakati tulizima hiyo moto ndio tukakuta ya kwamba huyu mama na watoto wawili, ule mwingine mkubwa alikuwa ametoka ndani, akawa nini, mama amechomeka kiwango kikubwa na hao watoto wawili. Area yetu ya Lugari village inaitangwa Lugari B, kulikuwa na mama walikuwa wamezozana na bwana yake mchana kuhusu, tunasikia kama ni kama alikuwa na rafiki wake mwingine wa kike, so hiyo bibi yake ni kama aliwafuata mpaka huko, kaenda akawapata na hiyo mwanamke akiwa bwana yake akiwa na sister wake na hiyo mwanamke rafiki yake. So huyu bibi yake akakuwa ako na hasira, wakazozana hapo, lakini baadaye hiyo issues zao wakasort out na wakarudi nyumbani. Bwana akaelekea kwa maduka akaenda kuendelea na sherehe. Kumbe bibi pengine alikasirika kwa njia moja ama ingine, akajitayarisha kwa kitendo ile ilifanyika. Jioni mwendo wa saa 2 sasa akafungia watoto ako na walikuwa na watoto watatu, akafungia wao kwa nyumba na kuwasha na moto. Tunafikiri ripoti ile tulipata ni kama alikuwa ametafuta petrol ndio alitumia kwa kuwakisha hiyo nyumba, ambaye sasa majirani sasa, iko kijana mmoja aliruka wakati moto ilishika, alirukia kwa dirisha, lakini hao wengine, moja mwaka 1.5, mwaka 5, na mama mwenyewe ambaye ako na hiyo miaka ya 29 years, wote waliangamia hapo ndani kwa moto. A very sad story indeed. And just a day after the government spokesman urged all Kenyans to be more careful when using the roads, four lives have been lost in an accident in Embu that included a mother and two of her kids. Tumepoteza watu 4, vijana wetu wa boda, mama na watoto wawili. Tungeuliza serikali ituwekee bump hapa Matakale juu ni watu wengi sana wamepoteza miili yao hapa, ili maaccidents ziweze kuisha hapa. Gavana wetu Martin Nyaga Wambora, mahali huko wewe ndio umesimamilia Embu County, tafadhali hii barabara tunataka bump ili watu wetu waanze kukufa ovyo ovyo. Sasa mimi nilikuwa nimetoka pande ya Mburubari na wakati nilikuwa nimefika hapa kwa junction, mtu wa boda alikuwa ametoka pande ya town na gari ilikuwa imetoka pande ya Majimbo. Sasa kuna huyo mtu wa boda alikuwa na overtake, na wakati alikuwa na overtake, kuna bodaboda ingine imemkwarusha, imemgusa, akapoteza control, akaanza kuyubayuba kwa barabara, na pande ya Majimbo kuna gari ya GVS ilikuwa imetoka. Sasa huyo jamaa amejaribu kutoka kwa barabara akashindikana. Barabara tumepoteza watu karibu 20 starting from next year, na hii mwaka tumepoteza watu wengine 4. Tafadhali serikali, tunataka ituweke bump. Ukiwa mtaki mtuambie. Our governor, wewe ndiye mkubwa wa magavana, lakini unashindwa na kucontrol Embu County, unaenda kushinda kuzurura na huko kwa kaunti zingine. Just as kids are set to resume school this week, parents and leaders from different parts of the countries have urged the drivers to be more keen when using the roads so as to prevent more road accidents after a report showed that there has been an increase in the number of road accidents. Barabara inaua watu wengi kuliko COVID. Mwisho wa huu mwaka mmeona tumepoteza watu zaidi ya 5,000 kwa mwaka moja. Tumeanza mwaka na machozi, na kusema kweli familia nyingi zina machozi wakati huu kwa sababu ya ile ajali ilitokea, na tunasema hizi ajali zote zinatokea kwa sababu ya speed. Kwa sababu kusema kweli kama ile gari ingekuwa inaenda speed ya 80 haingemaliza wale watu wote. Ile gari ukiangalia ilikuwa na speed governor. Na tunataka kuambia serikali wakati huu NTSA lazima waondoe trackers kwa barabara. NTSA warudi barabarani, polisi wakuwe barabarani, watendadao wote waingie barabarani vile tulivyofanya 2015, 2016, 2017. Tunataka tushirikiane hivyo ili at least tuokoe watu wetu wawache kuendelea kumalizwa na barabara. Wakati huu naomba madereva sana sana, nawaomba tafadhali, watoto wetu wanarudi shule. Naomba madereva tafadhali, tafadhali kuweni waangalifu, msitumalizie watoto wetu. At least watoto waende shuleni. Wacha mambo ya speed. Manake kama unapeleka hiyo gari yako speed, kwa hakika unataka kumaliza watoto wetu. Hakikisha tumekuwa waangalifu wakati huu watoto wanarudi shule. Hiyo naomba madereva wote wawe waangalifu barabarani wakati huu watoto wanarudi shule. Youths across the country have been urged to venture into sporting programs to nurture their talents and keep them away from the substance abuse. Jack Makongo, a youth leader from Gatuanyaga ward in Thika, Kiambu County, expressed the need to sensitize the youth from things that distract them from achieving their future dreams. Thĩinĩ wa Kiambu gĩcigo gĩa Thika East thĩinĩ wa Gatuanyaga mbeũ njĩthĩ nĩ yatiganĩirio makĩaga mũmwarũmbũiya. Ũngĩrũthĩrĩria kĩharo gĩkĩ na andũ arĩa marerorera mũbira wa ũmũthĩ no ĩkwĩre atĩ nĩ ũma andũ aya othe mangĩrĩ mĩciĩ makomete kana magĩka maũndũ mao kana biacara ciao kana maũndũ mega kana moru matiganĩte. No nĩ ndĩragĩire na rĩciria rĩa gũteithia mbeũ njĩthĩ na ndĩrambia tournament ya airĩtu ya anake. Nĩ ngoretwo ngĩ support ikundi cia aini, nĩ ngoretwo ngĩ support ikundi cia andũ arĩa metagwo artist arĩa macoraga. Matiranyua ndawa icio nĩ kwenda, nĩ desperation ĩrĩa ĩkuo. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ gũ create employment, ũ create awareness of environment ĩrĩa marĩ, na tondũ gũkũ twĩna mawĩra maingĩ mũno, koguo tũngĩ support talent mawĩra moneka andũ aya aindo othe megũkorwo me gũkũ nĩ megũkorwo me mawĩra. Koguo ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kana njohi kana njohi cia ibango nĩ ũgũkorwo ũnyihanyihĩte, tondũ rĩrĩa wa invite andũ moka mamathomithia na mamonia danger ya horo wa gũkwĩhũthĩra andũ ndawa, andũ acio nĩwonaga merira na magacokerera Ngai. Getĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti matarĩ na vision yao. He ateti mokaga tu makĩenda kwĩguna, he ateti mokaga tu moe mĩaka ĩyo ĩtano magacoka magatiganĩria gĩcigo kĩrĩa mathurirwo. Reke tũrore Ngai, tũrore na igũrũ atũhe mũtongoria, mũtongoria ũtaretigĩra, mũtongoria wĩna ũngai na mũtongoria wĩna dream. Wa mbere matikahũthĩre mbeũ njĩthĩ na mbara, wa kerĩ matikahũthĩre mbeũ njĩthĩ na kũma misuse, na wa gatatũ mbeũ njĩthĩ nĩ kwenda kũmenyererwo tondũ mena iheo. Ateti acio maroka moke mahoe kura o mũndũ o kũrĩa aumĩte nĩ tũrĩmũthikagĩrĩria, no ithuĩ wananchi a Gatuanyaga nĩ ithuĩ tũgatua itua. Ningependa kusihi vijana wenzangu juu huu msimu wa siasa kuna wengi wale wanakuja kunini kutafuta hizo kura. Kwa hivyo tungependa sisi wote tuungane na tushikane pamoja na Jack Ma awe mkubwa wetu. Hii uwanja kila game vijana wamekuwa wakifika, ambapo inawatoa huko kwa uraibu inawaleta hapa karibu, so hawatapata ile time ya kutumia hizo madawa huko nje. Nasema ni kitu mzuri. Mkubwa mheshimiwa kila siku kila wakati atuunganishie vitu kama hizi, vijana wa unite pamoja. And that will be it right here from Sky Cable TV News Bulletin at 1 p.m. More news stories will come to you once it strikes 7 p.m. East African time. Don't forget to keep interacting with us on all our social media platforms as Wanjiku Njau and also as Sky Cable TV, as we will keep you updated in the recent events and happenings that will be going on in the country and also all over the world. Have yourself a lovely day. I am Wanjiku Njau.